Ino niyo mbica ĩrĩa ĩrĩ kuo thibitari-inĩ wa Embu level 5 kuria thibitari ũyũ ũgũmĩirwo nĩ mũthianĩrĩro wa aruaru kũrũmĩrĩra namba nene ya andũ arĩa makoretwo magĩetha motungata ma ũrigitani. Thibitari ũyũ ndũrĩ wakorwo na namba nene ũũ ya aruaru, no kwa ihinda rĩrĩ thibitari ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũritũ ũyũ nĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũgomo wa arigitani ũrĩa ũmũthĩ ũingĩrire thikũ ya 61. Like you've seen, some of our patients don't even have the linen. You've seen some of our patients don't have the uniform. Our staff are overstretched. So we are appealing to well-wishers for resources in medicine, in linen, in equipment, and any other support that we can get. Kũrũmĩrĩra mũgomo ũyũ, rĩu mũingĩ wa Kirinyaga ũracũngĩrĩrio gwetha motungata ma thibitari kaunti-inĩ ya Embu na Nyeri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũthianĩrĩro ũyũ na kũrehe moritũ maingĩ. Thibitari ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũtungatĩra arwaru a gũkoma 738, no rĩu ũingĩ wa andũ nĩ ũritũhĩtie maũndũ. Some of the patients have had to share beds because it's about deciding whether a patient goes back home because we don't have bed space, or the patient to share with another patient so that we can save lives. Gũkĩrĩ ũguo mwende nĩ orĩtie thirikari nene na honge itarĩ cia gĩthirikari kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia maũndũ matanahĩtana makĩria. In the spirit of supporting mwananchi, in the spirit of universal health care, in the spirit of taking care of one another as good citizens, I'm appealing to the people in this county and the rest of the country to come to the rescue of Embu County Health Services. Ũmwe wa ũgwati ũrĩa kaunti ya Embu ĩng'etheirwo nĩguo nĩ gũthirĩrwo nĩ ndawa na rĩtana rĩrĩa Embu ikĩtie kũrĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ kunanĩra njũng'wa na arigitani ao nĩguo kũmahũthĩria mũrigo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.